Gũkũ mĩaka ĩthiĩte na mbere kũinĩkĩrĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie meharĩria ma gũkang'ethanĩra na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩthurano-inĩ kĩu, kũrĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria matiganĩte ya mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie mũbango wa kuruguria weru ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio la Umoja, na makĩria moguo iyũkia ũtongoria wayo kuma kũrĩ Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio, kuona maronekana kwĩyeherania na ũteti wa kũng'ethanĩra na thirikari. The chair of Azimio coalition is former President Uhuru Kenyatta, and we understand our brother Uhuru's wish to remain above these things. We respect that. And so we are taking charge in the next year. Kalonzo athiĩte na mbere nginya kwendekithia gũtabanio kwa mogarũrũku ma ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio, kũrĩa endekithĩtie ũrĩa warĩ karani wa Nairobi Philip Kisia gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩyo na kũiyũkia ithenya rĩa Raphael Tuju. Mr. Kisia's extensive experience in public service, private sector leadership, and community engagement makes him uniquely qualified to lead Azimio Secretariat as it transitions to an all-inclusive and progressive coalition. We shall obviously be unveiling our new coalition early in the new year. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo wonekete gũcũngĩrĩrio nĩ mogarũrũku ma kĩũteti marĩa mathiĩte na mbere kũhanĩka bũrũri-inĩ, kũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akoretwo akĩrutithania wĩra na thirikari harĩ igeria rĩake rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU. Rĩrĩ nake mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio Uhuru Kenyatta erega kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto na amwe aruna nake makĩamũrwo gũtuĩka maminista. Jubilee, we are in opposition and we are where our party leader told William Ruto, stop abductions, improve the economy, cater for kids in education. We want a better health in this country. We want to see stored project being finished. Kalonzo ningĩ nĩ ahũthĩrire gĩikaro gĩkĩ gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ikoretwo ciongererekete na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ, akĩũria thirikari kũrekereria andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate kumana na mĩrũgamo yao ya gũkĩrĩra thirikari, na makĩria moguo ĩtĩkĩre gũtĩa watho na gatiba ya bũrũri iria iheanĩte wĩyathi wa kwĩyaria. Hii ni mambo imekuja, mambo mageni ambayo sisi, yeye pia alikuwa anajaribu kunichora na sufuria. Sasa ni rahisi akitaka kunichora atanichora zaidi. But it's nothing to abduct anybody for. Just do what is expected of you and leave everybody to struggle with the economy that they have ruined. We demand that all 82 youth who have been abducted in the last 3 months be released and returned to their families immediately. Some were actually been abducted as recently as yesterday. We also demand that all 29 missing youth whose whereabouts are unaccounted for be accounted for forthwith. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.